Rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩtigairie mĩeri 14, ciama itiganĩte cia kĩũteti nĩ ithiĩte na mbere na kwarĩra ndama ciao cikĩharĩria kũng'ethanĩra harĩ ũtongoria wa bũrũri. Kĩama gĩa TSP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩonjori nĩ kĩambĩrĩirie mĩhang'o ya kwamũkĩra andũ arĩa marenda gũkahũranĩra iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Riũa rĩkuma no nginya rĩrathe, na kwoguo o mũthenya ũrakĩa ũgatuka noguo tũrakuhĩrĩria gĩthurano gĩa 2022. Na harĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ kũgetha tene harĩ gwĩthurĩra iria noru, kĩama gĩa TSP nĩ kĩamũkĩrire atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ ngavana wa Tharaka Nithi Samuel Ragwa na Joseph Ndathi ũrĩa warĩ ngavana wa Kirinyaga, na oho kĩama gĩkĩ nĩ kĩanĩrĩire atongoria erũ a ngathĩ cia igũrũ. As we approach the general elections, the National Governing Council, which met this morning, has endorsed Dr. Mwenda Makathimo as the party's Secretary General and Dr. Jogu Barua as his deputy. Ciĩgiĩ kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Mwangi Kĩonjori oigĩte matirĩ na hĩkĩ, nowe nĩ mũiganu kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa mũnini wa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kila wakati nilikitokea watu wanasema yeye ndiye atakuwa deputy president wa William Ruto. I can't doubt them. Might be I have what it takes. But even today some people want to doubt whether I can be. I've been an assistant minister, yeah, for 10 years. I've been a minister 4 years. I've been a party leader and I produce a governor in Nyeri. Hili nyinyi ni madharau yenu tu kidogo kidogo. But that is where I thrive. Mimi napenda hivyo watu wananidharau tu. Nĩ marĩrĩirie njatũkano ya atongoria a Mount Kenya makiuga ũyũ nĩ ũgwati ũndũ ũrĩa ũgatiga gĩcigo gĩkĩ nja ya ũtongoria ũngĩaga kũrorwo na kinyi. Na ndĩmaririkanie rĩngĩ andũ a Mount Kenya ĩrĩ kũgwa ndĩoyagĩrĩrwo. Na ithuĩ atongoria nĩ ithuĩ itugĩ. Raia nĩ njoho. Wona twathiĩ na mbere na kũmenithania mũingĩ witũ rĩ, hatirĩ witũ ũkauma na njĩra. Na wa mũico rĩ, tũrĩthekagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ makĩona tũkĩhakana ndoro, tũkĩrũndana, na kĩrĩa tũretha rĩ, tũkuma na gũkua na ngumo ta wa Kahare. Harĩ kwamũrwo gwa Speaker Justin Muturi ta mwaria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, Kĩonjori oigĩte mũndũ o wothe ena wĩyathi wa kwamũrwo ũrĩa ekwenda. Muturi aigĩrĩrwo moko nĩ athuri nĩ tuge mwathani agocwo. Nawe akorwo nĩ ũkwenda kũigĩrĩrwo moko nĩ athuri arĩa angĩ rĩ, nawe wĩte athuri aku ũigĩrĩrwo moko, tiga kwenda kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na akorwo nĩ ũkwenda ũtongoria rĩ, tũmũririkanie wega ũtongoria umaga kũrĩ mwathani. Kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ kĩreganĩte na ũcenjia wa gatiba, atongoria makiuga meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩmo magĩrĩirwo kũnyitithio thing'a. Gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ rĩ, nĩ tũgakorwo twĩharĩirie gwĩka gĩthurano ĩ, kana kũrĩ andũ marenda gũtũhĩngĩca gatagatĩ-inĩ na mĩario, matũtware kwa BBI, mae gũthondeka nĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano, kĩa mũico gĩkinya mweri wa December rĩ, twĩrwo gĩthurano gĩtingĩthiĩ na mbere tondũ tũtiharĩirie. Kĩonjori nĩ akũmithĩtie mĩkana ya kũguoyohia atongoria arĩa marenda kũnyita mbaru kĩama gĩkĩ, akĩũria arĩa makang'ethanĩra nao meharĩrĩrie gũgaita thigino. Watu wako na tumadharau yao kidogo, TSP is a small party here and there. We shall be able to come out clearly around August, September. And now we shall be able to see who has organized a better team than the other. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.